Maita maingĩ arwaru matiamũkagĩra motungata ma ũrigiti na njĩra ĩgwete kumana na wagi wa mbeca kana kwaga ataramu a kũmateithĩrĩria kwamũkĩra motungata marĩa mo magĩrĩire. Nĩkĩo ataramu ũrigiti kuma thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Kajiado manyitanĩire gũtwara motungata maya matũũra-inĩ hatarĩ marĩhi. Kwa sababu kuna watu wengi wanangependa kwenda hospitali wapimwe na pia hawana hiyo hela, lakini tukiwa na hii free medical camp mtu atapimwa, atajua shida mahali iko, ndio sasa anaweza shughulikia kutoka hapo. Tuko tayari kufanya kazi pamoja kuhakikisha kuwa afya ya watu wa Rongai iko sawa. Mĩrimũ ĩtiganĩte ta ya cukari, kũhaica gwa thakame na ĩrĩa ĩrehagwo nĩ heho ya gũturwo nĩ marũngo na gĩthũri ĩbataraga mũrwaru aikare agĩthũrimagwo nĩ maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ. Ĩndĩ ti andũ aingĩ makoragwo na ũhoti wa kuona arigitani kĩrũmanĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Wengi wanalalamika haswa kwa sababu ya vikohozi, kukohoa, kufungika congestion, na najua kwamba siku ya leo mwisho ya yote wataweza kuzunguka na wakapate matibabu. Mahali pengine pia nimeona watu wengi wanaenda ni shida ya macho, eye problem, nakuta wengine short eyesight, wengine long eyesight, wengine wanasema wanaona blur kwa mgongo, wengine wanalalamika kwamba wanashindwa na miguu zao, kuna challenges. Aikari a Rongai na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makĩamũkĩra motungata maya. Nikoretwo irĩ goro mũno, tani ndĩrahũthagĩra IHL ĩmwe nĩ 120, ngagũra 10 nĩ 200 na ingĩ type nyingĩ ngũrĩte ũkĩgeria no nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gwĩkwo x-ray no ratũ orthopedics wherever ũgakorwo kũrĩ hinya ũkinyĩra ndagĩtarĩ. Ndahota gũthondekwo na in the process nĩ ndahota kuona ndagĩtarĩ arĩa mariba kũrĩa ngũthiĩ ndeithĩke, na nĩ ndagĩa ndawa cia kũnũgamĩrĩra iria ngoremetwo nĩ kũgũra Minwell. Na ngũkĩte gũkũ nĩgetha ndorwo mwĩrĩ ũrĩa ngũigua ngĩturwo nĩguo, no nĩ ndahang'ĩrwo na njĩra njega na nĩ ndakenio nĩ ũguo. Nĩ mbaru ngũturagwo nĩcio, no nĩ ndakĩheo ndawa ndiagĩkena ĩtithie ngĩnyue menye nĩ atĩa. Kũringana na ataramu aya a ũgima wa mwĩrĩ maratanya gũtwara mũbango ũyũ matũũra-inĩ mothe ma Kajiado ya rũgongo na mũthia-inĩ mamatambũrũkie kaunti-inĩ ĩno handũ ya Roma. Taendelea. Leo tulikuwa Matasia, leo tuko Ngata Rongai, kuna siku tutaenda Kiserian na Mungu hata akitusaidia tutaenda kule interior because the county government by itself they cannot make it. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Martha Njoki wa Kĩbeca.